Toss Moto. Oka. Yakũhe mũkũri ũguo. Na nĩguo tũtikoragwo tũrĩ aingĩ. Wendagia ngari. No ũkĩgwete ũguo nĩgetha na angĩkorwo nĩ ũrenda ngari mũgerere nĩ agũkwenderia harĩa Kiambu Toss Motors. Ah, kanitha wa macakaya, Mwathani akumio, Mwathani akumio rĩngĩ. Wa mbere kwenda kũmĩrĩria Anita na ngwĩre Anita, ihinda rĩrĩ toguo Karangũ auga nĩ tũrĩ ihinda iritũ, no nĩ tũĩ rĩrĩa mũndũ aumĩrĩirio nĩ andũ nĩ akenaga na akaigua ngoro yake ĩgĩte na hinya. Na kwĩ on behalf ya family yanyu yothe, Mwathani athiĩ na mbere kũmũhe hinya. Nĩ ngũkena tondũ ndĩramenya mũkũrũ ũcio nĩ tũwaine, tondũ twanoka kwanyu, nĩ njũkĩte kwanyu maita maingĩ na tũkona mamu wanyu ona hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mũrwaru, na Mwathani thaa ici amũhete kĩhurũko. We nawe tũkũgũra Mwathani akũmĩrĩrie, ũmĩrĩrie ciana cianyu ciothe, na nĩ tũĩ atĩ mũthenya wa rũciũ Mwathani atũkinyanĩria no tũgakorwo hamwe. Niĩ Mr. Karangũ ndikwaria mũno na ndikwendelea makĩria ma hau, na Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Thank you so much. Tukamũhũrĩra karuhi kega. My friend Naomi. Kiugo kĩmwe. Tũrathiĩ wega. Tũrenda kũihũra ndagĩka cigana ũna. Mũbĩa Paul, nĩndakuona wĩra. Ũikara kũraihu mũno. Nĩ wahĩtĩria mwana witũ. Ũka. Korwo haha. Ndamũgeni inyuothe mũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngwenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ family ya Anita. Anita has been my friend for a long time na nĩkĩo purposely gũka gũcakaya nake. Ngwĩre may God comfort you during this trying time. Ti ihinda ihũthũ, no nani nĩ hĩtũkĩire tondũ nĩ ngucĩte mũciari. Ngai wa muoyo mũrathime na mũmĩrĩrie tondũ ũcio tũrĩ o hamwe. God bless you. Thank you. Thank you so much. Tũhũrĩre Naomi rũhĩ wega. Naomi akoragwo na salon na kĩnyũthi kĩnene mũno harĩa Kasarani, just opposite hau borithi. Gĩtagwo Golden Ridgeway. Ũcio nĩguo wĩra wake. Shiko. Kuja. Kwa niaba ya watoto ya Anita Bonde. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. First, I will start by saying sorry for my friend Anita. May the Lord heal your soul. Kũcikararia gĩthũngũ kũnjinda. Eh, angĩkorwo at your age angĩkorwo nĩ ũmenyete difference between heart and soul. At her age. No wamenyire difference ya heart na soul nĩ? Biti. Eh? We nĩ ũĩ. Thank you so much, Shiko. We love you. Tũrathiĩ wega. Gĩti angĩ erĩ rĩu. Mugĩte na? Ĩni, ithuĩ tũtiromanĩrĩria. Ũka Lish. Lish Kamunge. Ũka. Ũka ũmanĩrĩrie. Etagwo Mrs. Kanyari. Mwathani Jesu agocwo. Mũrĩega hwaĩ-inĩ? Ona ndĩ mwega. Ndoka kuga pole sana dada witũ, na Ngai amũhe hinya na amũmĩrĩrie mũno. Nĩ ndaigua ndũraigua wega, Ngai wa matu nĩ ahonanagia, kana nĩ atĩa? Ngai amũrathime mũno. Thank you so much. Ndũmĩrĩri iria ciĩtagwo short and precise. Aigua na mwarimũ wakwa agĩthũngũ thikũ ici aruta wĩra mwega bici. Mrs. Charles, oka. Bwana Yesu asifiwe. Agocwo rĩngĩ Mwathani. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu. Anita, ingĩatũthi gũkũũmĩrĩria na gũkwĩra tu Ngai akũhe hinya na family yanyu. Ona niĩ nĩ nĩigucĩte my good parents, yeah, my mom and my dad, they are late. No nyende gũkwĩra, no twende gũkwĩra pole nyingĩ mũno na gũkũmĩrĩria kũingĩ. No rĩngĩ mũndũ nĩ arigagwo ndĩromĩrĩria atĩa mũno kũigua ndarĩ na hinya. No tũgũkũhoera tu hinya ũrĩa umanaga na igũrũ, ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ, ũrĩa ũheanagwo tu nĩ Ngai witũ. Ngai wa muoyo amũhe hinya. Na aingĩre ithenya rĩu mami wanyu oima na dadi wanyu oimĩte, no Ngai ũngĩihũria aihũrie ithenya rĩu. Twĩ hamwe mũno nawe na wĩ mahoya-inĩ maitũ, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra. Ngai wa muoyo tu amwĩke wega na amũhe hinya. Amen. Thank you so much. Tukamuhurira karuhi kega. Ekwa waya. Awaya. Ukawe umanĩrĩrie. Nĩ mũthenya ũngĩ ndũratũmire nyingĩre burudani. Mũrĩga mwathani agocwo. Na nĩ njĩtagwo wa waya wa njogu na njũkire kũũmĩrĩria Anita nĩ my friend, na Ngai akũũmĩrĩrie mahinda-inĩ maya maritũ twĩ hamwe mũno. Asanti, ngarũgamĩrĩra andũ a mũgithi. Sawa. Ĩĩ. Sawa. Haya, Koge Infesta. Oh, ametoka. Ala. Ah. Waimani. One one. Tukite wega turekeire kuigua kiugo kĩa Ngai. Waimani Priscilla. Ndona Priscilla ndĩramigua kĩhũni, menya ũhoro ũrĩ serious. Mwathani arogocwo. Priscilla Waimani ndani ya matanga. Mũrĩega. Niĩ niĩ rĩ nĩ ngoragwo na hinya no ti biũ. Ngai harĩ gũgĩkinya atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ehereirwo nĩ mũciari ma. Niĩ nguga Anita Ngai akuonekanĩre akũhe hinya. Nĩ twathire kwa Anita mũciĩ na twathiĩ rĩ, ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania kwahoirwo, arabu mamu wao akĩambia akĩrũgama. Arũgama rĩ, agĩka ũndũ atekaga, koguo Anita akĩhana ta acokwo nĩ mwĩhoko. Niĩ ndarora rĩ, nĩ ndamakire ona niĩ na Anita akĩambĩrĩria gũtũharĩrĩria atĩ in case mami witũ gũgĩkorwo mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũthia, rĩu naniĩ no ngorwo, yani agatuonithia ũrĩa kũngĩkorwo. Niĩ nguga Ngai we nĩwe ũĩ, nĩoĩ mahinda-inĩ ta maya ũrĩa gũgakorwo. Niĩ njuge Anita Ngai akũhe hinya. No tũke haha twarĩra-inĩ tũtinde tũgĩkwĩra Ngai akũũmĩrĩrie maũndũ maingĩ maingĩ, no niĩ nguga Ngai witũ akũhe hinya we hamwe na bamĩrĩ yanyu, nĩ tondũ ti ihinda ihũthũ. Niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho aciari akwa meho, no arata akwa hĩndĩ ĩrĩa morĩrwo nĩ aciari nĩ njiguaga kũhinyĩrĩrĩka. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ tondũ nĩ ndaheo kanya gaka ga kũnyita microphone ĩno, ndarora Karangũ ĩ akĩaria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ, niĩ njuge atĩrĩrĩ, Ngai anjiguĩrĩire tha tu akĩhe kĩndũ njĩtaga mana. Huhaga kĩhuni ngarĩha rent, ngahuha kĩhuni ngathiĩ kũrĩa ngwendaga gũthiĩ. Ta rĩu thaa ici nĩ ndĩramiss mũno gũthiĩ Mombatha hurũke handũ, na o kĩhuni tu nokĩo ngahuha nĩkĩo nyone mbeca cia kũhaica. Na niĩ reke ndĩmwĩre, ndabatara kũrĩa ndama ndama wa Ndama Mobile Spares, kairĩtu kanini ga gwitũ Subukia ahete wĩra, ti tondũ nĩ thomete, nĩ tondũ wa kũhuha kĩhuni. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa social media ma 24/7 andũ mararuta wĩra wa irumi. Irumi nĩcio cihũrĩte thĩinĩ wa social media, atĩ handũ hawe ũkĩgoce Ngai ta ũrĩa Gachagua araugĩte wona warakara ũine, we wĩra waku nĩ kũrumana mathaa 24. Rĩu rĩ, tokorwo hena kamũcara karĩa wonaga ĩ thutha wa irumi, no niĩ ndaririkana atĩ ũmũthĩ tũkire nĩ tondũ mũciari witũ nĩ ahurũkĩte, ngeyũria niĩ Waimani ingĩhurũka rĩ, nĩkĩ gĩakwa kĩega ingĩririkanwo nakĩo? Niĩ huhaga kĩhoni ngagathĩrĩria, ngauga ũkai kwa Ndama wa Ndama Mobile Spares. Thaa ici ndĩraruta na perfume ĩtagwo Fog, na nĩ ndutĩte na kambuni nyingĩ mũno niĩ itangĩhota kuga. Juzi nĩ ndĩrahetwo wĩra nĩ Safaricom nĩ tondũ wa kĩnyua kĩnyua kĩho kĩega, kũhuha kĩhoni ngateithĩka na ngona mbeca cigĩkĩragwo akaunti-inĩ yakwa. Rĩu ngagĩkĩũria atĩrĩrĩ, o thaa ici ndorereirio kamera ici, Wanjirũ wa Waya rĩ araugire nĩ kũranyitanire, kairĩtu kau gakona mbeca tũgũkuga nĩ kwanyitana. Ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩ ndathima ningĩ na ngari ya kũhaica, nake arona mbeca. We rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio ũraria? Angĩ ningĩ nao ndĩrona marara-inĩ marauga Karangũ anga nĩeka atĩa. Ndĩrauga Ngai matigakinye gwitũ, tondũ wona moka gwitũ nĩ kũgwa mũkagwa. Niĩ mũtikae gũka, tondũ niĩ moka gwitũ ona ti gwitũ gwakwa. Juzi kwĩna andũ merĩga kũmũrĩkĩra kamũciĩ gakwa ma makĩnjĩkĩrĩra mamũciĩ wakwa Nairobi gossip, makĩnjĩkĩrĩra mũciĩ wakwa. No menye gwakwa rĩ, kagakũniĩ gwakwa njirigĩte na karũgiri simple biũ. Gwakwa ti kwega na njĩra mbere, ndũngĩringithania na kĩmwĩrĩ gĩkĩ, titiri ũguo ndĩ. Ona kĩoro gĩakwa nĩ kĩa ibati, makaba ndĩmwĩrage ma tondũ no gũgũkinya hĩndĩ ĩngĩ. Nona mũciĩ wakwa nĩ ũrekĩtwo Nairobi gossip, rĩu ndingĩmenya nĩkĩ kĩngĩmũrĩkĩrĩrwo. Rĩu juzi mũrekĩrĩirwo gwa Karangũ, rĩu tũrerwo anga kĩanga nakũ. Rĩu ningĩ rũciũ nĩ gwakwa, na ningĩ nĩ mwĩrĩga gũgĩkĩrĩrwo andũ aya ndĩnao haha ningĩ nguĩ. Rĩu rĩ, Ngai witũ amũteithie. Njuge atĩrĩrĩ, kawaida njugaga wĩra nĩ wĩra, tafadhali nĩ tũtige irumi. Irumi citigũteithia, no nĩ ngwenda kuoywo ikinya tondũ nĩ mũkire too much. Ũhoro wa tũrumi tũu mũroka natuo social media, mũmenye bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ watho, na no nginya watho ũcio wambĩrĩrie kũrutwo wĩra. Otherwise wona twathiĩ ũguo tũthiĩte, tanga ũgerie, tangeria kũnuma. Inyuĩ mũrarumana rĩ, tokai mũnume ndĩmuonie ũrĩa mokaga. Etagwo Priscilla wa Imani na wena kĩrĩa akuĩte. Igongona rĩakwa nĩrĩarĩmwo nĩ ũkai Karangũ. Igongona rĩa na gĩtangatha Mwathani no Tondũ na mwana nĩ sawa. Nĩ. Mwĩ Jehova. Eh? Aca ndauma na ndũmĩrĩri ĩyo. Aheana ndauma nayo. Nĩ ndona Ehe. igongona, ndĩna igongona na nĩ kũreka njĩte rũcinĩ thinacara, ngauga postpone. Ndacoka ndona atĩrĩ, ndĩragũra guoya nĩkĩ? Ndĩna album launch ĩtagwo Shikilia Imani Yako, na ĩgakorwo gũkũ Blue Springs ĩno mweri 1 December. Wĩthambe, ũharũkie iratũ cia mũkanye, ũke tũine rwĩmbo rwĩtagwo Shikilia Imani Yako, arabu ũnengere mbeca ciaku ituĩke ciakwa. Sawa. Ũrĩa njũĩ wega. Nĩ mũtũrĩre-inĩ ndĩrabatara confidence ta ya Imani. Yeah? Aya, na iyo nĩ itherũ. Kambũri. Mũtumia ũcio na nĩ aria ma. Ona arĩa maranĩkĩte nyũmba yake mamenye. Nĩ marahĩtirie mũno. Na ndĩraugire mũndũ akĩanĩka kwene akamba gũtwanĩkĩra gwake. Na kwao. Na ũkiuga Karangũ ndateithagia andũ ao, ũkamba ũgatwĩra anyu rĩ. Kana njiguo? Tondũ na Kristo we mwene mĩaka ĩrĩa aikarire gũkũ thĩ ndahotire gũteithia andũ othe. Ona niĩ gũkũ ngauma itateithĩtie kĩ? Thank you so much. Nĩ tũtirathiĩ wega? Ĩĩ, ngwendete kũheana tu ndagĩka o icio. Na nĩ ndona mheshimiwa Maathai e haha. Ndona mheshimiwa wa Subukia. Mũnini wa Gachagua. Na ũngĩikara na ngobia kanitha-inĩ nĩ ndingĩmaka. Provided nĩ kĩ? Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ gũtirĩ na Subaru ĩ haha nja. So far ti mũteng'eri. Tũgũkũhoera thayũ wa ma. Maroho macio ma gũteng'erio na Subaru tũtikwenda, tondũ mwana witũ no twende wĩikare wĩ mũkenu. Wĩtiguĩ? Ũnjĩtĩkĩrie tũgeithio nĩ mwene mĩbutĩti. Ithuĩ gaka nĩ karaina wega mũno. Karugire kwĩ mĩbutĩti ĩho. Toka tokaruta. Hena rwĩmbo rwerũ rũrauga anga mĩbutĩti anga yake. Mĩbutĩti, rũkĩte mĩbutĩti ya? Ĩĩ nĩ yakwa ĩĩ. Mwathani agocwo. Mwĩrĩga marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa mama, no ndĩtagwo mwene mĩbutĩti. Mĩbutĩti, o mũndũ kũrĩa umĩte nĩ kũrĩ mĩbutĩti, na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnjũria mĩbutĩti nĩ kĩ. Mĩbutĩti nĩ kũrĩa mũndũ tũcĩra tũcĩra tũu twa kũingaingĩra kũrĩa ya. Thengiũ mũno mũbĩa Paul, na njokerie Ndama wa Ndama Mobile Spares ngatho. Thengiũ mũno Ndama, na nĩ twendete Ndama mũno. Nĩ igana mendete Ndama? Ithuothe nĩ twendete Ndama, na Ngai wa muoyo arathimage Ndama tondũ anarũgama na ithuĩ. Njĩtagwo Ruth wa mama, no ti mwene mĩbutĩti. Na njoke ndũme rambirambi ciakwa kũrĩ Anita Alex, na andũ nĩ mambe makire, tũkire maomboreci, tũtinoka kwaria nĩguo twambe tũkire waro ĩno. Anita Alex, ngũcokerie ngwĩre rambirambi ciakwa atĩ nĩ twathire mathiko ma anko ya Anita on Friday, na mamu wao akuĩte Thursday, na nĩ twamũnyitĩrĩire. Koguo njokie rambirambi njĩre Anita, matukũ ma mũndũ thĩ ĩno nĩ magere, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na matukũ make magere nĩ Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa matukũ ma mũndũ makinya harĩa magereirwo No mũhaka mũndũ ũcio athiĩ. Koguo niĩ ngwĩra Anita eyũmie ta kambũri, ona kambũri nĩ mwana wa ngoriai na ndetĩaga. Mwathani agocwo na Ngai wa muoyo amũrathime na kambũri thengiũ mũno tondũ wĩ gũkũ na wĩ mwana wa ngoriai na ndwĩtĩaga. Ugaga andũ othe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakinya gũtuĩka mwana wa ngoriai Anita ndũkanetĩe tondũ nĩ kambũri ndatwĩtĩagĩra na nĩ mwana wa ngoriai. Koguo nawe nĩwaingĩra kĩrathi gĩa ciana cia ngoriai ngwĩre ũrĩa kambũri augaga atĩ we ndetĩaga na nĩ mwana wa ngoriai. Thengiũ mũno kambũri nĩ ndakuona gũkũ wĩ mwana wa ngoriai nĩ wa mwaro. Mwalimu wakwa wa gĩthũngũ, mwalimu wakwa wa gĩthũngũ he kĩndũ etagwo etaga empathy. Ũngĩthikĩrĩria mathainĩ ya Ruth, ngoriai-inĩ yecokera maita maingĩ mũno. Ciugo ciuma igĩrĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya, ngoriai na kambũri. Na korwo wamenya Anita nĩkĩ gĩatũma ngoriai na kambũri magwĩtwo mũno, agũkwĩraga ceraga na kambũri. Thank you so much. Koguo na gĩtĩo kĩnene, thank you mũno. Thank you mũno dada Sara. Bũrũri ũyũ rĩ, bũrũri ũyũ o mũndũ angĩrũgama harĩa he hake, andũ matingĩkamenana. Ta rĩu wa Imani auga ahuhaga kĩhũni, nĩ tiguo? Dada Sara stoko yake yothe akuire gĩtambaya kĩa mũkũrũ ũka. Ndĩrenda wone, ndĩrenda wone mũndũ, ndĩrenda wone mũndũ kũhũthĩra kanya wega. Mũthenya wa Sunday ithuothe twamwĩroragĩra kũrĩa gwa Churchill Show Tamaka na ti ũka wa Kairũ na ti indo nyingĩ akuire atĩ ũmũthĩ ũmũthĩ aca ndirona ndirarora na ndĩrenda kũnyita ũguo ingĩrora. Andũ makĩgũra indo, andũ arĩa angĩ makĩgũra stoko ya wĩra wao, dada Sara kĩrĩa aroranaga nakĩo no kĩbeti gĩkĩ gĩtigĩte atĩa. Na imagine kĩbeti gĩkĩ kĩmũkomboreire nyũmba kũrĩa aikaraga na nokĩo gĩkũmwakĩra na gĩtambaya gĩkĩ na kwĩra mũhunjia tu nĩ wanyiha na nĩ wona mũcibi nĩ mithi na mũirio mwagĩire kĩene nĩcio iratũrendi mwena ũyũ tũthiaga mũkũyũ na njoki na njoki nĩ ndamwona harĩa ũkacoke. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo twĩtaga kũgayana kĩeha kana tiguo? Ndũke njoki. Na nĩ tũkwenda nĩ tũkwenda nĩ tũkwenda kũma appreciate kana tiguo? Na mahũrĩre indo wega akorwo nĩ mawĩra. Yeah. Na nĩ mũra nĩ mũrathondeka content content mũndũ araigua atĩrĩrĩ ndũraconoka kwĩrorera kana tiguo? Na nĩ tũkwenda kũmwĩra nĩ kwenda kũmwĩra itarĩ na ũiru atĩ gwĩ kũndũ kũnene mũno Ngai aramũtwara. The same content. We mĩke tu ũtekũmaka ona waigua mũndũ agĩkwĩra ũndũ ũkandũ focus focus sawa na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agũgwĩka ndagĩka ĩmwe tũmũgeithanie ta rĩu ũyũ etuaga etuaga kaima karoro. Na gũtirĩ ũndũ mũngĩmwĩka nake ũrĩronire mũthenya ũngĩ Ruthu wa mamu acerete gwake wa Kairũ matindaga kĩhitha tondũ arenda kuonania ground. Na reke ndĩmwĩre andũ arĩa mwĩ gũkũ kiugo gĩkĩ andũ aya me haha ona mũndũ ũkwandĩka kwanyu ũrĩa kũhana ĩtĩkĩra kũu nĩkuo kwanyu mũtinanjigua. Ĩ? Tondũ rũruka rũu rũruka rũu rũruka rũu rwĩkuo kambũri roho ũrĩa wĩkuo nĩ wa gũthiũrũrũka wa gũconorithia andũ. Ona mũndũ angĩgekĩra kwanyu ndũkanauge ti kwanyu. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ bũrũri wa India ndwarĩte mũrwaru rĩ mũtumia wa gwitũ rĩ mũtumia wa gwitũ ahũrire maitũ mbica e taũni ya kĩrĩa-inĩ agĩthiĩ magũrũ athiĩte oro ũguo. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, maitũ witũ agĩthiĩ nduka kũgũra cukari rĩ abatiĩ athiĩ na ngari? Maitũ githĩ to maitũ na kũngũ maitũ na hunyũ wake wake ndiĩ kana no gwitũ mamu wanyu ona ũngĩmũgũrĩra kĩratũ kĩerũ harĩ kĩngĩ endete kana no gwitũ. Ngai na gĩtithambagio kwenda ũthaka. taũni keho nĩ gwitũ kana nginya kwanyu nĩguo ũkoragwo kũhana nĩ tũkwenda kwĩra andũ ũhoro wa ma tũmere ũũ rĩu andũ arĩa mareretwo nĩ cũcũ cũcũ wanyu harĩ ũndũ ona ũngĩmwĩka atĩa ona ũngĩmũgũrĩra kĩwigi maya Ngai no arĩriganĩrwo na gĩtambaya kĩrĩa gĩkũrũ gĩtũraga gĩkĩaru mũtwe-inĩ wake rĩu nĩ mũkuonekananga mũno nĩ mũkũhũra andũ aingĩ mũno no arĩa mũrahũra rĩ nĩ maroraga aciari ao nginya gũkĩra ũrĩa we mwanĩkani ũroraga wanyu ana itiguo mũtigatire mũkĩmaka mũgwĩka atĩa rĩu tagĩtani ndagĩka ĩmwe ĩmwe Mũrĩega mwathani agocwo mũtũteithie ũguo. Ah, tuma wĩra nĩkĩo mwana ndoka hana ũguo. Ĩĩ, na Anita nĩ mũrata wakwa biũ na ramĩgua angiuga nĩ ndakoma kwa Karo Mwaũra rĩ ona kwa Anita nĩ ndakomete mũguo Anita na ngĩthiĩ ngĩruga chapo kuo. Ĩĩ, ĩtiguo Anita. Oguo Anita nĩ my friend mũno ndĩmwĩtaga mam akanjĩta son rĩmwe ngamwĩta my daughter akanjĩta father tũthiaga ũguo tũgĩcenjanagia. Ĩĩ, nĩguo njĩtagwo na Dahara na ndĩ comedian ndĩ mũini na ndĩrathirie Churchill aratũtwara njokeria Madam Boss ngatho ndama nĩ atũnyitĩrĩire na njĩra itangĩtinda ngĩtarĩria no nĩ atũnyitĩrĩire Ngai akũrathime no ngĩkĩaga wĩra rĩ kĩbokĩra kamĩtĩ tiguo no tũthiĩ tũthondeke thimũ rĩ no njenjie kamĩtĩ Anita pole sana na mama ahurũkie ũhoro na waigua nĩ ũkũrĩra ũrĩre biũ makumeria hiyo kitu ikutoke. Ĩĩ, Ngai nĩwe mũrori waku rĩu. Ĩĩ, mũthuri nĩ okire kana nĩ Mũrĩega warĩthĩka Ruthu amba ũhorere nĩtũkire kũnyitĩrĩra Anita ndikũmũhenia niĩ ngĩũka haha ndikũhe Anita nĩ ũyũ ngũrĩ nĩ ũyũ ũyũ no nĩtũkire kũmũnyitĩrĩra oo niĩ ndirĩ na nguo cia wĩra nĩ niĩ cameraman ũmũthĩ ĩĩ nĩgũkiria hau. Mwathani agocwo mwathani agocwo rĩngĩ na niĩ njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana wa Dada Sara na nĩ ndoka kũnyitĩrĩra Anita nĩ mũrata wakwa Ngai amũrathime. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Wow. Good. Atige ndagĩka mũgwanja nĩtiguo ndagĩka ciakwa mũgwanja ngũcigaya ũũ ũka mheshimiwa Jeff Maathai ũkĩmwe tuge akũmanĩrĩria. Thank you, Karaki. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ah, Pastor Julius, mwena Anita na mũthũngũ kenehete thutha ũyũ nĩkuwa mbingi sana kula sana akahatĩrĩria Anita ndama nĩ thengio mũno Madam Spare ndakena thimũ yakwa nĩ ndareherwo nĩ wĩkĩria gĩcicio ndiũkaga nĩ rakĩrĩhĩtwo nderwo thibĩa ciaku nĩ njega mũno nĩ karangu no ndĩrona karangu ta nĩ to thimũ ĩyo yarĩhio gũkĩra ũrĩa ndagũrĩte karangu Ngai nĩ arakuoya ndama koguo no ũndinĩrie to ndirĩ tondũ mbia iria karangu etia nĩ nyingĩ mũthenya ũmũthĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ karangu na nĩ pole sana ona Sally ndakwĩrire pole ndakwĩrire ngũruta ngari yakwa tũthiĩ raibu kwa andũ na tũkwambĩrĩra gwitũ tũcoke tũthiĩ kwa Gĩthae kahora coke acio maragũtindĩka tũthiĩ kwao tuone ũrĩa maikaraga hau nĩ hega tũgũthiĩ kahora tume tũthiĩ gwa Kambũri kahora tũthiĩ kwa Mũkũrĩa ningĩ ũguo ũguo kahora tũrĩkĩrĩrie kwa Ruthi coke tũthiĩ gwa Karo kahora nĩ gĩtambaya kũrĩa Rũirũ tũthiĩ kahora twĩke live kwa mũndũ wothe tuone ũrĩa maikaraga kana tiguo gũtirĩ kũndũ gũtarĩ tarĩ tũgĩa karangũ na hinya andũ gacoke kũmaka we ũikarage ta ithuĩ taũni nĩ ndamakire ona wĩ hinya mũno nĩ nyandĩkaga kaũndũ ngarumwo ngamũrigwo nĩkĩ ngwĩkaga kũu Ngai ĩ nĩ ngacokera rĩu ndirarũa mbara cia andũ ndirarũa ngarumwo Anita pole sana kwa kuachwa na mzazi pole sana na njĩra hatirĩ ĩngĩ no ĩyo na mũcumari wakwa nĩ ndagũikĩria ngwĩciria nĩ wawona na karango nĩ ndakũhoya na mũtungatĩri ndũgecirie nĩ matharau ndathi Mombasa Road gwĩka 1 2 3 koguo Anita pole sana thank you. Thank you so much. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega Mheshimiwa Jeff Maathai. Thank you kama Mheshimiwa Subukia. Coming member of parliament. Subukia. Ĩ na reke ndĩmwĩre. Nĩarakoretie. Na ti kũhoria reke ndĩmwĩre ũma. Nĩ airwo. Nĩreirwo ona ndarĩ nayo. Ũngĩenda kũmenya rĩ, ndĩkwĩre ndarĩ bũrũri. Nĩndamũgeithia mũrĩega. Mwathani agocwo. Good, thank you. Anita, pole sana. Nĩ ndĩramenya niĩ ruo rũu tondũ nĩ kĩgereire ho na ndina andũ aingĩ mũno manjĩrire nĩ mekũnyona angĩ tũrĩtindanagia nao no manake otwo nĩ atĩ Jehova Ngai nowe mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora na Ngai no ũgũe hinya nditi ĩyo ya mami actually ti ĩyo ya baba nditi ĩyo ya mami nĩ nditũ tondũ hĩndĩ yakinyĩte ngĩyũria ciũria nyingĩ mũno kwanja mũthenya ndaturirwo nĩ ndarĩrie nyũmba mũno na kana gakwa gagĩũka gakĩngora ngĩrĩra ngĩgeria kũhitha gũkĩrema nĩ rĩrĩa ndonire rĩu mwaka na mũthenya wa Mother's Day nĩ wakinya thĩinĩ wa Facebook ngĩkora everybody arapost mami wao ũndũ ũcio nĩ wandĩririe mũno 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 tondũ o rũcinĩ nĩ ndahũraga thimũ na actually ngĩkandĩkĩra either wa Ngunjiri kana mũturo wa mũirũ rũcinĩ ndeithia kwĩra mami witũ rũcinĩ rũu happy Mother's Day. So rĩrĩa gwakinyire ũguo ngĩona ndirĩ mũndũ wa kwĩra hau nĩho ndamenya yes nĩma mami nĩarekirie atĩa nĩarathire. So to me ingĩtĩkia ũndũ ũyũ as a joke, as a serious mean serious ya kũjoke naguo ngwenda gũkũhe pole na ngwĩre Ngai hamwe nawe na Ngai witũ no arĩũkaga gũkũrora. Thank you Ndama, thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mathai kuma kũrĩa Narok East, Mheshimiwa kana mũtungatĩri wa Mwita o hamwe na Mheshimiwa Ben Gĩthai. Ũrĩrai Mheshimiwa Ben Gĩthai rũhĩ rwega. Tikĩũrĩre Ben Gĩthai rũhĩ rwega. Aca Mheshimiwa, thank you. Wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ mũthaka mũno na gĩtĩo gĩaku kĩa Mheshimiwa nĩ gĩkĩndũ ona ũngĩkarega manake ũtonye atĩrĩrĩ gatũndũ no gathiĩ mũthenya ũmwe o ũrĩa ngakorwo ndĩ thubukia ndarĩkia no kĩregaga. Niĩ njĩtagwo Ngaruiya Junior witũ nĩ kũrĩa Subukia na still no ndũgamĩte na kĩhoto kĩa Wanjikũ tondũ rĩrĩa ndĩraikarĩte handũ harĩa he maũndũ maingĩ menyete thutha ũyũ Karangũ kuma rĩrĩa twathire live na ndĩrakiuga atĩ ground ti njega kana tiguo ground ona rĩu ti njega mũthenya wa ũmũthĩ cuma rũrĩgakũmakia tondũ no wathuthũrwo manake ũtonye atĩ ma no nginya ĩkinyanĩre na ũmũthĩ nyingĩ no ndoria mũthamaki wa bũrũri no twende andũ mekũgĩa na ũhĩgĩrĩru wa gũtarĩria Kenyans SHA na SHI nĩ ndũĩ kana tiguo tondũ ĩyo nĩyo ĩrathiĩ andũ matirĩ maramĩtaũkwo tũrĩa tũramenyete NHIF still tũgĩe na andũ mekũhota gũtũtarĩria SHA na SHI nĩ ndũĩ tondũ andũ aitũ thĩinĩ wa mathibitarĩ aingĩ nĩ kũhurũka marahurũka aingĩ nĩ mathĩna maramarĩa tondũ matirĩ mataũkwo nyamũ ĩyo ĩrateithia atĩa na nĩ yakĩ. Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete mũno. Thank you mũno. Anita Alex, pole sana. Asante sana. Thank you Mheshimiwa. Kuruga mũndũ ũcio. Tũtinamũhũrĩra rũhĩ. Kĩũndũ kĩho. Arĩgũtuĩka mheshimiwa gũthiaga gathiĩ ũkaigua nĩ rĩu nĩatuĩkire mheshimiwa biũ. Ĩ ti mũrĩ? Mũhũrĩre ino hĩndĩ ĩngĩ. Thank you. Tondũ na gĩtĩo gĩkĩ Boss Lady Dama wa Dama Mobile Spares ũkũheana ndũmĩrĩri yaku ya macakaya.